Kana gaka ari rita rĩa mbere kuma aiyũkia ministry ya Kigina niguo minista Ukur Yatani atanyitwo gũtarĩria bũrũri ũrĩa thirikari ĩgũterebwo kĩmbeca kwa ihinda rĩa mĩeri ĩngĩ 12 yũkĩte. Bajeti ĩno nĩ ya ciringi trilioni 2.7 na thirikari ĩrauga no ciringi bilioni 600 itaramenya kũrĩa ikuma nĩ amu ĩtanyĩte kũngania magoti ma ciringi trilioni 2.1 no thirikari ĩrĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ igeria-inĩ rĩrĩ nĩ amu biacara kũrĩa ĩngĩũngania magoti ithiĩte na mbere kũhingwo kumana na mũrimũ wa COVID-19. If you look at the agricultural sector, it's been hit by low demand because export has shrunk. Mainly our foreign exchange earners like horticulture, tea, coffee has even been made worse. The manufacturing sector, there's low demand. There's a reduction of import of raw materials. The financial sector, there is reduced diaspora remittance. There's capital flight as a result of foreigners withdrawing their capital. Kĩbarũa gĩgũkorwo kĩrĩ na rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA rũrĩa rũterĩga gũkinyanĩria matanya ma kũngania magoti na ta mwaka mũthiru rũnganirie ciringi trilioni 1.2 na rĩu rũrendwo rũnganie mbeca icio maita merĩ. And all other domestic taxes has also shrunk. If you look at the state of the service sector, tourism, hotels and all the sectors that have been contributing to the economy are actually doing, but it's clear that revenue is going to fall drastically, and we have no idea how it's going to perform in the years to come. Bũrũri ũrathiĩ na mbere gũtorio nĩ mũrigo wa mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ nĩ amu ciringi trilioni 1.8 nĩcio itanyĩtwo kũhũthĩrwo kũrĩha mĩcara. Kigina gĩkĩ kĩrĩ maita matatũ ma kigina kĩa ũthii wa na mbere ũrĩa ũgaĩirwo ciringi bilioni 500. Thirikari nĩ yambĩte gwĩtĩkĩrio ndĩkambe kũrĩha mathirĩ marĩa ĩnamo gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatano na Dithemba mwaka ũyũ, ĩndĩ no ĩkamarĩha na bajeti-inĩ ĩgaĩte ciringi bilioni 900 cia kũrĩha mathirĩ. Rĩrĩ mathirĩ ma bũrũri matĩmĩire trilioni 6. Rũhonge rwa gĩthomo nĩruo rũgaĩirwo kĩgĩna kĩnene, thirikari cia kaunti ikagaĩirwo ciringi bilioni 316, bunge ĩkaheo ciringi bilioni 37 na rũhonge rwa magoti rũkagaĩirwo ciringi bilioni 18. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.